Kiroto gia Peter Kabera gia kuingira thukuru wa thekondarĩ kĩrarengekire mũthĩ wa ira thutha wake kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, gũkirikana ndanakenio nĩ itua rĩa aciari ake rĩa kũmũtwara thukuru wa day school na ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na mũciĩ kwao. Nĩ mwana akoretwo mũgĩ cukuru kuma natharĩ nginya class 8 nĩ worokaga namba ĩmwe. Nĩ mwana ũrarĩ mũhoreri. Kabera na ũrĩa wegwatĩire maksi 352 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE aramũkĩrĩte marũa ma kũingĩra thukuru-inĩ wa boarding mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, gũkirikana itanya rĩake rĩrarĩ gũthomera kũraya na mũciĩ, no ĩndĩ aciari ake matirarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa kũmũtwara thukuru-inĩ ũyũ. Cukuru ĩyo aretĩtwo nĩrarĩ na mbeca nyingĩ, ndingĩrahotire kũmũtwara. Rĩu kũringana na ũhoti witũ na mũthuri-rĩ, turona tumutware cukuru ya Kieni, na cukuru yo ya Kieni-rĩ ndarendaga. Ũrĩa warĩ mwarimũ wake thukuru-inĩ wa mũthingi akĩririkana mĩario ya mũthia na Kabera mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ o igũrũ rĩgiĩ itua rĩa aciari ake kũmũtwara thukuru ũrĩa atarenda, no ĩndĩ Kabera aracoka kwĩruta muoyo mũthĩ wa ira rĩrĩa nyina arathiĩte gwetha mweke thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kieni. Rĩu thutha wa gwĩka atĩ ndĩrakĩmwe tũtingĩaria nawe ũhoro wĩgiĩ cukuru na tũtingĩkĩaria nawe ũrĩa tũngĩbanga mũcango, mũndũ ũngĩbanga mũcango nĩ niĩ nawe na mũciari, ũguo thuire mami wanyu kana baba wanyu oke. Kira nyũmba-rĩ ndĩreciria nyingĩre rumu ya ciana. Kũingĩra rumu ya ciana-rĩ nĩguo ndĩrehũgũrire na mwena ũrĩa makomaga, nĩguo niĩ ndĩrakorire ecurĩtie. Nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩrekorire ndathiĩ ndamũkumbatanĩria ũguo, nĩguo ndĩracokire rĩu ndĩmũnyitĩte ũguo ciande-rĩ ndĩramũrora ũguo. Kũmũrora ũguo nĩguo ndĩronire kweri nĩ mũkuo. Ndiũ ũndũ ũngĩ ndĩraugire, ndĩramwĩrire o kiugo kĩa mũico, ndĩramwĩra bita wakwa nĩ ũndũ wa gĩthomo, ũguo noguo ndĩramwĩrire. Nĩ gĩko gĩtigĩte aciari ake ũndũ ũmwe na itũra rĩrĩ na igũtha rĩnene, kĩroto kĩa mwana ũratarĩrio wĩkĩo gĩkĩrengeka na njĩra ya kĩeha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.